Nĩ twakũithia mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Jambo wĩ mwega nĩ kũhoro. Ithuĩ twĩna thayũ wa Kristo, twĩ haha na Bishop Kamau. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega na wa magegania Ngai witũ atũhe nĩgetha tũke twaranĩrie nawe. Mũini wa rwĩmbo-inĩ akiuga aranagĩria inyuĩ mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe mamũhinyagĩrĩria. Harĩa hangenagia mũno nĩ harĩa haugaga atĩ nĩgetha mũhingie watho ũrĩa Ngai athanĩte, ũhoro wa kwaranĩria mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa makũhinyagĩrĩria we, maũndũ-inĩ marĩa mahinyagĩrĩria niĩ. Ũtarĩ haha mwĩroreri tũtingĩrĩ haha, na ithuĩ tũtangĩrĩ haha ndũngĩrĩ hau. Mwathani witũ amũrathime mũno inyuĩ mũthiaga mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, mũgatwĩrorera na njĩra ya magegania, mũgatũshare video citũ, mũgatwĩkĩrĩra likes, mũgatũhihinyĩra ngengere ĩyo ya notification bell, inyuĩ mũtũsubscribe-agĩra. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. We woyaga thimũ yaku ũgasave namba ya Kambũri officially, kana ũgasave namba ya Bishop Kamau. Ngai witũ akũrathime mũno. Inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũhũrĩra thimũ na njĩra nene mũno nĩ tondũ wa gũkenio nĩ ũhoro ũrĩa tũheanaga mwega wa Mwathani Jesũ. Ngai witũ amũrathime. Maandĩko mangĩ maugaga atĩ nĩ ahonanagia, nĩ atũranagia muoyo, nĩwe ũheanaga gĩa kũrĩa. Nĩkĩo tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mũhokeku na nĩ Ngai muuma andũ, na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ombire igũrũ na thĩ na thikũ ithathatũ, ya mũgwanja akĩhurũka, atemaga njĩra iria-inĩ, ona nĩ arutaga maaĩ ihiga-inĩ, ciana ciake cikanyua cikarĩra nĩ gũkena. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Na tondũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega na wa kĩrathimo, ithuĩ tũtiũĩ ona tũtirĩ twaũtinda, nĩ Ngai witũ ũtũmĩte tuone, na nĩwe ũgũtũma tũũtinde. Ngwenda gũkaribisha Bishop Kamau nĩgetha akũgeithie, ona akũgeithia na akũririkanie marĩtwa make officially. Hau hangĩ nĩ tũgũkũrĩra tũgwĩka. Mtumishi? Yes. Nĩ ngwenda ũnyonie harĩa ũcomoraga thuti ici. Rĩu gaka nĩ gahuru. Tagwo rangi wa hururu. Gĩtigwo maandĩko mawĩtaga. Nĩguo mawĩtaga. Nĩ rangi wa hururu. Nĩguo. Karibu sana. Asante. Yes. Okay. Nacokia ngatho mũno. Yes. Nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ Ngai atũkinyanĩria. Kuma hĩndĩ tũrarĩ haha. Nĩ twakenera Ngai. Nĩ atũmenyereire na agatũgitĩra. Na makĩria Ngai no atũhonoketie. Amen. Ũguo ndĩna ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Na njĩra mwĩroreri witũ twacokia ngatho mũno. Mũkaribisha twamwĩra karibu. Na no tũrathiĩ na mbere kũmũhoera na kwĩra Ngai amarathime mũno. Na njĩra nene. Na njĩra nene. Ũguo mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ nĩ tũrauga Ngai arokũrathima. Amen. Ũmũthĩ naguo twĩ haha nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũgayana kiugo kĩa Ngai o tũrĩa tũrarĩ ha tũrauga nĩguo mũgate wa Roho Mũtheru. Yes. Na nĩguo kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ tũrarĩ ha tũraragĩrĩria tũtige kũrora ũnene wa mathĩna marĩa tũkoragwo namo, no tũrorage hinya ũrĩa ũninaga mathĩna mau. Tũrorage hinya ũrĩa ninaga mathĩna macio. Nĩ tũrarĩ na ũhoro ũcio haha na Ngai aratũtongoria, na tũrarĩ o haha ningĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkiuga tũtige kuona thĩna, tuone mũgambo ũngĩ wĩ mwena ũyũ ũngĩ ũretana. Ũkiuga atĩa? Ũkawe ũritũhĩirwo nĩ mĩrigo mĩritũ, we ũtitikĩte na nĩ egũkũhurũkia. Rĩu naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ Ngai naguo atũharĩrĩirie nĩguo tũthiĩ na mbere kũgayana na eroreri witũ. O tũrĩa tũraugire twĩ haha nĩgetha tũthiĩ tũkiũhaganagia o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na makĩria tũrauga ningĩ nĩ kũrĩ wagũire, twĩ haha nĩgetha okĩre na ũrĩa ũtagwĩte atirĩrĩrwo aikare o arũgamĩte. Ũguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, twĩna ngatho he Ngai na tũtananjia reke twambe tũhoe.
Ngai mwega, Ngai muhokeku, mutheru wa Israeli. Amen. Baba thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo. Ni tuoka o ringi hari we muthenya wa umuthi. Amen. Twina ngatho ni tondu Ngai niwe watuhe ihinda riri. Ni turagucokeria ngatho ni undu wa mihumu ya muoyo. Ni turagucokeria ngatho ni undu wa kiheo giki Ngai. Ihinda riri ni tuga ni wagirire we Ngai. Twahoya thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo. Muthamaki haria hothe mwiroreri witu ari. Jesu etikira kumuikurukeria wega waku na nigetha ugituruta no gitwariria na kiugo giaku tuhote gukumenya tuhote gukwenda na tuhote gukurumirira o ginya tukinye mucie wa matuini na ni thiini wa ritwa Jesu Kristo twahoya na twetikia amen amen amen. Oguo muthenya wa muthi ndungata ya Ngai ni tuoka twina undu tukwamba kwira mwiroreri witu nigetha tukorwo twi hamwe umuthi niguo tuoka no horo wa kuga ni hari na bata kwimenya ni hari na bata kwimenya tondu ndungiuga ni ukumenya ni eko wendu uyu very true ndungijira ni unju eko wendu uyu uguo ni kuga atiriri mwiroreri tutramwira atiriri ndangiuga ni oi Ngai aiko we mwenye ndeyui ugikimenya Ngai atia agikowe wendu remenya uguo no muhaka nyambe ndimenye ni ndiyo nigetha ngumenye we no muhaka nyambe menye ni ndiyo nigetha hote kumenya Ngai riu hinde tukoretwo Ngai agitutungata kana Ngai agituruta andu aingi o matire maramba kumenya onio onia muru ndaremenya we no nigetha amba emenya we no ri ahote kumenya Ngai ucio arenda kuma thutha riu kiria kanitha wa Ngai we no ritu muno ri ni gutengera ni ngumenya Ngai no we ndwambite kumenya we ukoragwo we hau no turi nigetha ona mwiroreri amenya we no ri niekuhota guma hau riu athia amenye Ngai nake Ngai riu ni kuona uri uramwetha ri ni aremenya na ni aramenya Ngai mwiroreri ni ekugia no huthu wa ku access Ngai kana gukinyira Ngai uguo topic itu yoka kugira mwiroreri atiriri kana tugakomera haria hothe mari atiriri ta kanitha wa Ngai no muhaka wambe we mwiroreri wimenye wiyo nigetha we menya riu coke umenye Ngai riu nigetha ugikora Ngai no gicoka he Ngai wamenya wiyo no menye Ngai no ni ukuhota gucoka he Ngai uguo topic itu iroka atia mwiroreri amenye we no nigetha coke amenye Ngai no hari we nigetha amenya we no na Ngai no hari we ri riu acokerere Ngai very true hau ni hoturi murigo ni ukuhutha athi amenye we no nigetha acoke amenye Ngai we no hari we nigetha amenya Ngai no hari we ri riu mwiroreri ahote gucoka he Ngai no ndungicoka he Ngai utamenyete mbere we wi mwiroreri no menye Ngai no hari we mwiroreri nigetha riu ikinya ria gucoka he Ngai ucio no riu kanitha ria wi hori ni kurucokerera Ngai undu ucio ni muritu ngiona hena uritu ukunjira njokerere Ngai eko ni ndiramenya ndi uri na ndiramenya Ngai no hari ni ri uranjira njoke atia uracokerera u very true uguo no mwaka nyambe ndimenye na menye Ngai nigetha ndamenya na ndamenya Ngai riu njokerere Ngai uguo hau niho turi umuthi na undu ucio ni ukuhutha he andu aria maretha Ngai na andu aria marenda gucoka he Ngai na ni mekumenya macoka na gitumi kiriku uguo ibuku ritu ria mbere umuthi tuguthoma thiini wa Ayubu 33 kana Ayubu 33 turutie muhari wa 4 mwiroreri witu akimenya riu tuoka kumenya we emenye no na amenye Ngai no nigetha emenya we no na Ngai no hari we ri acokerere Ngai tuthomere ibuku ria Ngai Ayubu ni 33 muhari wa 4 aria mena kirikaniro giki gitu twi nakio namba cia maguru-ini ni 636 na ni tuguthoma irauga atiriri ni roho wa Murungu wanyumbire miho ya mwene hinya niyo induragia muoyo cokera ringi kiugo kiu ni roho wa Murungu wanyumbire miho ya mwene hinya niyo induragia muoyo ni roho wa Murungu wanyumbire ucio niwe nie na niwe we na niwe nie ni roho wa Ngai kana wa Murungu wanyumbire uguo turenda twire mwiroreri atiriri ni afatie kwamba kumenya we no kiugo kia Ngai Ayubu ni aririirio horo ucio ni roho wa Murungu wanyumbire uguo nyambe menye ni ri ti ni mwene ni
nigetha ngianjiri gwetha Ngai ri nyambe menye atiriri Ngai niwe mwene ni yes tondu ni roho wa Murungu wanyumbire uguo ngicoka he Ngai na ngimwira coka he Ngai ri ndiracoka he uria wanyumbire uria mwene ni kiu nikio ndera mwiroreri ambe amenye we no na ambe amenye Ngai no na Ngai no hariwe yes nigetha hatige kugia no ritu munene na hatige tari kuhurirerio wambe umenye ni roho wa Murungu wakumbire we mwiroreri yes uguo we mwiroreri ri ti we mwene we acha wewe woria wakumbite niguo twabe tukire hau nikio tuka kumwira ambe amenye we no na kuma hau ri roho wa Murungu wa mumbari kiugo kia Ngai gikauga atia o hau raini o hau raini gikauga atiri nayo miheho ya mwene hinya niyo induragia na hena kindu kia keri nayo miheho ya mwene hinya niyo induragia muoyo uguo kuma kiambiriria miheho ya Ngai kana mihomo ya Ngai niyo induragia nikio tuga atiriri topic itu rauga atiriri tutana na mwiroreri witu hari hothe atwiroreri na hari aratuthikiriria acoke na kwe Ngai ri ambe amenye we no na ambe amenye Ngai no hariwe nyambe menye ni roho wa Ngai kana roho wa Murungu wanyumbite uguo nie tinie mwene nie nake mwiroreri amenye we tiwe mwene we niguo nigetha ru menye ndathi gucoka he mwene nie niguo ndathi gwetha uria wari mwene nie yes nayo mihomo yake ri kana miheho ya Ngai ri niyo induragia muoyo uguo muoyo twina guo ri kindu giothe gitari na miheho ya muoyo gitithiaga niguo na gitingihota kuma haria kiri githi haria kiri uguo nikio twamba kumwira twambe tumenye hena maundu meri ndeonie ndombetwo kana wewe mwiroreri no ndombetwo ni roho wa Murungu yes na niki kinduragia ni miheho yake yes twambe tukinyi hau tumuhe kiugo kingi nigetha tuhote kumurehe biu emenye tuthie Genesis 1 kana kiambiririe 1 irauga atia kiambiririe murauga atiriri 27 kiambiririe 27 namba cia maguru-ini ni ithathatu 27 irauga atiriri we Ngai agigituma kugie andu we Ngai agigituma kugia andu uguo we mwiroreri witu ni mundu yes ona we mundu ona ndi mundu uguo we Ngai ri niwe watumire tugie ku yes uguo nigetha turauga tuka kwira mwiroreri atiriri atige gwetha Ngai atari bara nene na atige gwetha Ngai tari thu tamurakarire tondu turethithio Ngai tari thu kana tari mundu stranger uguo ni Ngai roho wa Ngai wakumbite mwiroreri nigetha uhuthirwo na ningi miheho yake niwe kuigite muoyo hau ri yes na wakeri ni Ngai watumite we mwiroreri wi mundu ugi niguo ona ni Ngai utumite ngi utenda twabe tuheri guoyo uyu wothirwo ugikirwo gatagati ka Ngai na mundu riu mundu ona agita Ngai ona tari Ngai ukungirira tari Ngai utangijitika Ngai utonekaga Ngai utahingagia urito ni urituheire mwiroreri na kanitha wa Kristo nikio twatumwo tumere atiriri tatumwo mwiroreri ni roho wa Murungu wakumbite na muoyo ucio naguo ni miheho ya Ngai na ni Ngai watumite ugie kuo uguo we tuwe mwene we hasa niguo tuwe mwene we Ngai niwe mwene we niguo riu tuka kumacokia kwi mweneo niguo uyu monirio tari thu na magikara kunene na kigio tiganu munene tuka kumera atiriri ni hinda memenye na macoke hari uria mweneo thoma kiugo kiu igwe irauga atiri tucokere 27 we Ngai agigituma kugie andu matariĩ ta muhianire wake we mwene agigituma magie katucokere we Ngai agigituma kugie andu matariĩ ta muhianire wake we mwene agigituma magie na muhianire ota wa Ngai na tugitumwo tugie na muhianire ota wa Ngai yes agituma magie kuo agituma tugie kuo mundurume
na mundu muka yes hau kwa ni hataura we Ngai we mutumia hari ori na muthuri hari ori kana mundu muka na mundu rume hari amari ni Ngai uguo no tugatiri topic itu raugatiriri mwiroreri hari hothe ariri na hari atwirorera ri ambe amenye atiriri we no yes we no to ni athire Ngai na kirero ri ni athire Ngai no ritu ri ni ehorithaniri muno ni etungumaniri muno ri to ni abataire Ngai na to ni abataire Ngai murimu-ini wake mwiroreri ni abataire Ngai bara-ini iria aragerera mwiroreri ni abataire Ngai thina-ini na wagi-ini uria naguo ona wira-ini wake yes ono ngire ena cira igoti-ini ni abataire Ngai athie arugamie kihoto very true niguo ciana-ini ciake mwiroreri ni urabatara Ngai no Ngai urabatara ri uramwetha tari thu kana tehe no ritu muno Ngai ucio bataire hari cira waku Ngai ucio bataire he ndwari yaku Ngai ucio bataire he mucii waku Ngai ucio bataire he indo ciaku niwe mwene we uguo ni ta kuga atiriri ni ta mwana uria winake gwaku nyumba we niwe mwene mwana ucio na ibatara-ini riake ri ndeguguka gugwetha na ruo tondu we niwe ithe we niwe kihumo gya kairitu kau gaku actually ni kudengerera ona no utengerire we niwe kihumo gya kahika ria gaku we niwe kihumo gya kana kau gaku uguo indaga gubataire karamu ri gabati goke na confidence to kramenya uyu niwe baba uyu niwe mwene ni uyu niwe mwene ni na ni ri uguo I own my father and my father owns me yes uguo baba ni anionete ta mwana wake na ni ndiramon eta baba unake mwirori turamuhunji tukamwira atiriri ni ubataire Ngai murimu-ini ni ubataire Ngai cira-ini ucio ni ubataire Ngai conoko-ini ni ubataire Ngai he mucii muthiru ciana kuhurunjuka mathina na moritu na iconoko Ngai ucio ri niwe mwene we uguo uracoka he uria wakumbire uracoka hari uria we mwene we uguo ni onete Ngai ta Ngai waku nake ni arakon ta mwana wake niguo tondu ithu tukihumo kia Ngai ni horo wamo niguo uguo nikio tuka kumwira atiriri urito uyu wa gucaria Ngai wekirirwo na mundu nginya mwiroreri hari urahoya we murimu-ini we urito-ini ukona tari Ngai wako hakwo tari Ngai wako giginyanirwo ndoka gukira uguo tiguo kuri ucio ni Ngai waku nawe niwe wake kiugo kia Ngai kiuga atia niwe watumire kugie mundu yes tamacokere hau magie na muhianire o ta wa Ngai na agituma tugie o muhianire undu ria ndirenda mwiroreri emenye nginya muhiano ena wa Ngai no wa Ngai nikio tuga atiri no mwaka nyambe bimenye nigetha njoke menye Ngai na ndamenya Ngai no hari nie hote gucoka he Ngai riu ni nju mwiroreri atunyita ndamenya ati ni ndombirwo ndi muhianire wa Ngai ndingimwitigira na ndingigwa guoya na ndingithinika yes tondu kianjiriria giaku no ni Ngai mukombi no ni Ngai mihumo yo winayo ni yao ni ya Ngai no atumite ogieku ni Ngai no akunete muhiano wake ni Ngai yes uguo tuga kumehereria guoya na ihahuko riri maigirirwo nginya wira no uthaithanirirwo no hakaniririrwo nigetha ugacoka asa tiogu hari nikio tuoka kwariria nikio twatumo ni Ngai tuke tumere ni ihinda memenye na mamenye Ngai na memenye Ngai no hario macoke no huthu na mainuke mucii yes nikio twathoma kiugo kiu tugire kiugo gia gatatu ri o tukamahe kwimenya muno na makimenya Ngai uria arauga arenda nawo ri tuthie kiambiriria 2:7 kiambiriria 2:7 hau kiambiriria 2:7 rauga atiriri nake Jehova akiumba mundu nake Jehova akiumba mundu mwiroreri ni mundu yes we kaburi we mundu ndi mundu bishop kama ni mundu no atumbite ni Jehova nikio tuga tu kama be mamenye onia niguo mathomere manyite yes Jehova Ngai akiumba mundu na rukungu rwa thi agicoka akimuheherera mihumu agicoka akimuheherera mihumu ya muoyo na marima mainio ogo Jehova Ngai niwe wombire mundu uyu turariria
we muthuri hari ori na mutumia either we ndwari-ini either we cira-ini either we na giconoko either we mbara-ini either we cioho-ini either hari ori we muhinyiririe tuoka gukwira wambe wimenye wiu no coke umenye Ngai no hariwe nigetha we menya wiu na wamenya Ngai no hariwe mwiroreri riu ni ukuoya ikinya rio huthu ria gucoka he Ngai uyu na ni ukuhota kumwita no huthu utekuona irima na utekuona muhaka munene uguo ahuthirio gucoka he Ngai tondu kanitha ni urituhiirio nitagwethithio Ngai utaiguaga nitagwethithio Ngai wamamenire nitagwethithio thu mawatho meho maritu uguo tuga kumera Ngai uyu ri tithu aca tithu niwe kianjiriria giaku na niwe kihumo giaku mwiroreri hau uriri uhinyiririku-ini no rito-ini ri umwite no huthu tu umwe no na we uyu hari we uhe Ngai na Ngai no he mwiroreri hari we mwiroreri wamenya we onake no ri umucokerere no mwite no huthu no muthini egwitika tondu ni wehererwo ni uritu na muhako munene urugamiti ugatagati kana mundu eyumbeire gatagati kake na Ngai tondu mwana anamenya uyu ni baba ri na we menye mwana uyu ni wakwa ri he no huthu wa gwataniro to mwana ni aramenya ndathi he baba na we ni aramenya ni baba ni uyu ni baba ni we bataire gukora ihinyirire-kaini riakwa uyu ni baba thina-ini wakwa uyu ni we baba nikio twathomera kiugo kiu macokere hau mugwanja irauga atiriri nake Jehova Ngai akiumba mundu nake Jehova Ngai agikumba we mundu na rukungu rwa thi na kumbire na rukungu rwa thi agicoka akimweherera mihumu ya muoyo na marima mainiuru nake mundu ucio agituika mundu wi muoyo amuhehereire ki mihumu miheho ina muoyo miheho ino ri ni gwenda tondu wamenya mwiroreri witu hari ori we wiu kiambiriria giaku ni Ngai ogwo we wa Ngai nake Ngai ni Ngai waku tondu ekianjiriria no ni hari na hitho ihaha mundu uyu uturoreire ri ombirwo na rukungu rwa thi no nigetha rukungu ruria rukire rukungu rukianjia kuigua niguo rukungu rukianjia kuona rutuike muoyo rugikirwo muoyo uguo ritho ni rukungu no ni rukungu rurona guto gwaku ni rukungu no ni rukungu ruraigua guoko guku ri ni rukungu no ni rukungu ruroya rukiigaga thi maguru maku ni rukungu no ni rukungu ruthiaga ni kiru ekirirwo nigetha rukungu rwanjie guthie ni miheho uguo muthiri twi haha riu tuhoe tucoke he ithe witu ari we Ngai witu miheho iria ekirire rukungu rutekuona rukianjia kuona ri iyo miheho niyo egwikira wira-ini waku ucio utarona kwanjie kuona miheho ino mwiroreri yekirirwo rukungu rutathiaga rukianjia guthie niyo tuoka twambe tumenye mwiroreri wiu he Ngai nake Ngai no hariwe mwiroreri ni wamenya mwiroreri witu wombetwo ni Ngai na niwe watumirio gieku nake Ngai ni arakuo ni mwiroreri tondu niwe wakumbite no akumba wari rukungu agwikirire miheho muoyo we rukungu rutathiaga ukianjia guthie we rukungu rutaiguaga rukianjia kuigua we rukungu rutararia rukianjia kwaria uguo tuka kwira mwiroreri atiriri umuthi twi haha tucoke he uria mwene ithui ari we Ngai nake acoke hari ithui toturi yake tucoke tumwire atiriri thini wa ritwa ria Jesu Kristo ri meho iria watwikirire twi rukungu rutarathie tukianjia rukungu rugithie ri twakuhoya miheho iyo umikire muci uyu tarathie muci wanji guthie ri miheho ino watwikirire twi rukungu rutathiaga tukianjia kuona ri tuoka kuhoya miheho iyo riu he Ngai ithe witu tondu we kihumo gitu na turi yake nake ni witu niguo tithu ni ari macamania niguo moya-ini me hamwe mari umwe tumuhoye miheho iyo githomo giki kia mwana waku kirugamire ri miheho ira no we bataire akomeho yekirwo rukungu rugithie ri niguo ithe witu ekira miheho ino githomo giki ri giguthie ri miheho ino yekirwo hau rwarire ri no gukira
ohone yes tondu hindi yekirwo rukungu ni rwaririe yekirwo rukungu ni rwaiguire yekirwo rukungu ni rwanjiri guthie niguo rukungu rukigira muoyo uguo miheho yo ni irabatara nyumba-ini ciao ni irabatara na mawira-ini mao miheho ni irabatara he ciana ciao ni irabatara hari atumia hari athuri na hari kanitha wa Ngai tucoke he Ngai watumbite Ngai witu tondu twamucokera twamumenya na riu titho ni twamumenya uria atari nigetha tuhe miheho iriku agicoka akiuga thiini wa Genesis 1:28 Genesis 1:28 irauga atiriri Genesis 1:28 nake agikimarathima akimera atiri ciarai muno muthege muiyure thi na mumitorie ningi mwathage ciungu cia iria na nyamu iria injoya cia riera-ini ona nyamu o yothe iria ithiangaga thi uguo Ngai ri nekio turamwira turenda emenye Ngai uyu amumba na muhiano wake ri no mboni roho wa Murungu ri Ngai ndarikiirie hau aca ni acokire auga atia ningi Ngai agikate nake Ngai akimarathima uguo Ngai ni akurathimire o kiambiriria akomba mwiroreri ni akurathima uguo mwiroreri tuka kumwira ni murathime uguo matie kuona uthu na Ngai ni arathime ni Ngai niguo o Ngai akimarathima akimera atia ciarai muno muciare muno muthege na muthege uguo mwiroreri tuombwo ni Ngai nikio tukira umenya wiyo wi murathime wambe umenye mwiroreri wiyo ndi murathime enake Ngai no niwe wanyumbire nake ndathima uguo titho igiri na kirathimwo kuma hau amenya uguo ri ni arathimwo ri ni murathime akirwo atia aciare neke atia muiyure thi muthege muiyure thi kinyia hau na mumitorie na tutorie uguo kirathimo kira mundu akoragwo mwiroreri ahetwo ni Ngai ni gia guciara uguo tugucoka haria tuhomokirwo mihomu ina kirathimo kuma taraciara ni meguciara amen kuma taraingiha ni mekuingiha tondu Ngai ena mihomu iria na kirathimo kiria tukirikia na kuga atiriri thiini wa Luka uguo mwiroreri haria turi Luka ni 15 mwiroreri tuka kumwira turamwira atiriri ambe ni amenya riu no na ni amenya Ngai no uguo titho igiri ni moya-ini ahana Ngai no betoro Murungu roho wa Murungu na akarathimwo riu amenya uguo na ni ari muhe kirathimo ni ari muhe ugi ni ari muhe umenyo ni ari muhe hinya no ni ciurite niguo ni kio rauga atia ndire na kirathimo ni ndiraria thina no ni arathimitwo ni mumumbi uguo kirathimo iki ni kiorire ni ari na thayo no no orire to thayo ni kirathimo ni ari na gikeno ni kiorire tondu gikeno ni kirathimo tugwika atia turauga atiriri tuguthiruka 11 mwari wa 18 Luka 11 Luka 15 sorry 15 tuti hau thoma mwari wa 18 turuti hau mwari wa 18 mwirori ni Luka 15 mwari wa 18 etiguo urauga atiriri negukira thie kuri awa negukira riu thie kuri awa mwirore riu ni ukuga riu ni urifati kugo riu negukira thie kuri awa tondu Ngai ni ithe witu niwe awa to tuona niwe kianjiriria roho wake niwe watumbire riu tugi atiriri tuoka hagukwira riu ni ugukira ukira riu uthie ku kuri awa ucoke kuri Ngai ucoke kuri ithe waku uria wakwambitie na gukumba muhana ngamwire atiri ukamwire atia awa nijihitie iguru ona ngakwihia we ndiagirirwo ni gucoka gwitagwo muruguo nduota ndungata imwe yaku nake agiukira twetwendi riu nake agiukira agithie kuri ithe oguo ri ni ihinda twire mwiroreri atiriri riu ni abatie gukira acoke na kuri mumumbi to niwe ithe ni ihinda ria gukiria meciria wicokie he Ngai ni ihinda ria gukiria ngoro yake amicokie kwi Ngai tondu na mwana worete ri hindi aririkanire ithe na akimenya ithe wega ri no gukira okirire agicoka kuri hindi mwana uria wanetwo igai ni ithe orire emenya ri augire ni ngukira uguo ti gukirio mwiroreri ni ugukira
nikio twi haha acoke kuri ithe acoke kuri awa uria wa mumbite okira gwathire te thoma hukia turathoma 19 etigo 19 kana tucokere yothe thoma uthomete yothe ni gukira thie kuri awa ngamwire atiri awa nijihitie iguru ona ngakwehia we ndiagirirwo ni gucoka gwitagwo muruguo nduata ndungata imwe yaku 20 kauga atiriri nake agiukira agithie kuri ithe no riri hindire ari haraya ithe akimwona akiringwo ni tha akihanyuka akimuhimbiria ngingo akimumumunya muno thina mbere twendwanwe kauga atiriri nake murio akimwira atiri aba nijihitie iguru ona ngakwehia we na ndiagirirwo ni gucoka gwitwo muruguo ici nicio ciugo iria mwirori tuka ukwira Ngai icio ciaririo ni mwana ucio tondu wamenya Ngai niwe ithe witu we wa Ngai nake Ngai ni waku ciugo iria huthu twandikirwo cietagwo the recorded words ciugo iria jarie na ikandikwo iria ingicokia mundu he Ngai iria icokagia mundu he ithe niguo no icio tumabati kuga niguo cirauga ate ta thoma ciugo icio cirauga atiriri no ithe akira ngombo ciake atiri ta bothome ciugo iria augire mwana kiaugire na ihenya turikie mwana kiaugire atiriri ndiagirirwo ni gucoka gwitwo muruguo ndiagire gwitwo muruguo nduata ndungata imwe yaku nake agiukira agithie kuri ithe nake ikinya ria gucoka kwi ithe nikio tuka kumura moe ikinya macoke kwi Ngai very true no riri hindi yari haraya ithe akimwona akiringwo ni Ngai ni egukuona ciugo icio tu wauga nicio igutuma Ngai akuone we kuraya akuone akuiguire tha we murimu-ini akuone we thina-ini we cira-ini na akuiguire tha no riri akihanyuka akimuhimbiria ngingo akimumumunya muno twendwanwe kauga atiriri nake murio akimwira atiri awa nijihitie iguru ona ngakwehia we ciugo cio cia kwira Ngai nijihitie nigwihitie Ngai na ndiagiru ni gucoka gwitagwo muruguo no ithe akira ngombo ciake atiri thii narua mugire nguo iria njega mumuhumbe na mumwikire gicuhi kiara na iratu maguru ningi mucoke murehe njau ya gicego iria noru mumithinje turie na tucanjamuke ni gukorwo muriu uyu wakwa arari mukuo yes na ni muriuku no ni ariuka ningi ni arorite na ni acokete kuoneka na magiteka gucaja ogwo muthi tuka kumera atiriri na undu wa ciugo icio kwimenya onia na kumenya Ngai no hario macoke na ciugo cia kuga awa ni tukwihitie no ni twacoka nake Ngai no kumahimbiria amamumunye yes na coke arute oda leu mahumbo ringi mahumbo gweohonio na mekiro iratu macokirio gikeno na irathimo ciorire na guthinjwo na kugia gikeno iguru ogwo twamatiga memenyete na makamenya Ngai nu na njira ya gucoka no kwira Ngai ni ndirehitie na ni ndacoka reke tuhoe amen Ngai mwega Ngai muhokeku mutheru wa Israeli amen baba thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo amen muthenya mwega twina ngatho twi mbere yaku Ngai niguo tugiguthaitha ni to Ngai ni to ni uthaithikaga tugigwita to ni wetagwo na ugetika amen twakuhoya thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu tondu ratwirire undu wothe tukahoya na ritwa riu Jesu gaturumeka Ngai ni ukawika ni undu wa kugocwo gwa ithe witu na undu waku muthamaki ni twakuhoya ni undu wa mwiroreri witu haria hothe ari muthamaki no arikia kumariria na memenya Ngai we niwe kihumo kiao ninge we niwe kianjiriria kiao we niwe wamopire na roho waku na mihomo yaku Ngai niwe maturagia muoyo muthenya wa muthi niwe wamera wamombite meru kungu na mihomo yaku igituma rukungu rutakwaria rukiaria rukungu rutonaga rukianjia kuona rukungu rutaigwa rukiigwa muthenya wa muthi ni twakuhoya
twahoya ritwa-ini rĩaku Jesu Kristo mĩheho yaku ĩrĩa wahũmũkĩire andũ aya aku Ngai o kĩambĩrĩria nĩ twakũhoya ũmahũmũkĩre mũthamaki mwega wanjĩrĩrie rĩu kũmokeria kũrĩa mararĩ manjie gũkĩra ũmũthĩ kũrĩa mauma ahotererie mararũgama rĩngĩ Jesu mũthamaki watha nĩ makũmenya atĩ we wĩ ithe nao nĩ aku o torĩa marorĩte nĩ twamaherera mehia marĩa mothe mehĩtie tondũ ngoro cio nĩ ciamenya na ciaumbũra atĩ nĩ kwĩhia marehĩtie o torĩa mwana ũrĩa worĩte emenya ahera ithe nĩ amwamũkĩrire na akĩmũthĩnjĩra na akĩmũhĩmbĩria rita rĩngĩ twahoera mwĩroreri ũmũthĩ aroamũkĩrwo nĩ Ngai arohĩmbĩrio nĩ Ngai arohumbwo rita rĩngĩ na arokĩrio rita rĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia amen amen icio nĩ ciugo njega mũno cia kĩrathimo nĩ ũhoro mũritũ mũno ũkĩario kana ũgĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ hihi ũngĩremwo nĩ kũũnyita no hĩndĩ ĩrĩa ũratarĩrio nĩ mũhunjia nĩ ũhoro mũhũthũ mũno tondũ na ndikũ-expectaga ũhoro ũcio ũkũrĩka ũguo he maandĩko maugaga atĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ roho naguo roho ũcio ũhehagĩrwo nĩ mĩhehu ya mwene hinya warĩkia kũmenya we wĩ ũcoke ũmenye Ngai waku nũ harĩwe ũgũcoka wĩinũke ũhĩmbĩrio ũmumunywo wĩkĩrwo iratũ njega magũrũ ona baba wanyu athane na nĩwe Ngai gũthiĩ kiugo kũrutwo ndũrũme ĩrĩa noru mũno ũthĩnjĩrwo na nĩ gwatha ngombo na tiga gũthaka Ngai agĩathana ũrĩa we mũtũrĩre waku ũgũcenjia na wagĩre na werũhe ũguo niĩ ingiuga atĩ ciugo cia Simeoni nĩ itungatĩrwo ũguo nĩguo rwĩmbo rugaga na noguo maandĩko maya maugaga ũhoro ũcio twaheo nĩ mũtungatĩri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro mwega mũno tondũ ũhoro ũrĩa wa ma andũ aingĩ nĩ morĩte andũ aingĩ marathecangwo nĩ mĩigua magũrũ matirĩ na iratũ na marabatara o mainũke no kũinũka mekĩrwo iratũ magũrũ ũngĩtu andĩkĩirwo nyama nĩ ndagĩtarĩ no ndarĩ handũ angĩrĩa nyama arabatara o ainũke arutĩrwo mbũri gĩcegũ athĩnjĩrwo nĩ ithe arĩe nyama ũngĩtu arabatara o ahĩmbĩrio ũguo amumunywo ũmumunywo nĩ thoguo actually ona he Biblia yugaga atĩ acoke ekĩrwo nyamũga magũrũ ũcio nĩ mwana wa mũciĩ ũcio nĩ mwana ũrĩa Ngai endete mũno na ũngĩririkana ibuku rĩrĩa twathomerwo na harĩa mbere rĩrĩa rauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndakũmbire ngĩgwĩkĩra mĩheho yakwa nĩyo ĩgũtũragia muoyo tia gũthaka ũgĩsurvive na mĩheho ya mũndũ atĩ angiuga atĩ hihi ndũgũtũra muoyo no mĩheho yake angĩmĩoya na githĩ Ngai ũcio twakũgocwo mũno angĩkorwo we ũtũraga ũsurvivaga na mĩheho yake nĩyo tũmaga ũtũre muoyo acoka ndagĩka ya mũico ona ũmwĩkĩte maũndũ macio mothe agakũnengera igai rĩaku ũgathiĩ ũgaitanga wacoka wecokera wona ũrĩa wĩkĩte no kehia wacoka na mũciĩ agoka agakũhĩmbĩria agakũmumunya akauga wĩkĩrwo iratũ magũrũ no thĩnjĩrwo ũcio nĩwe Ngai ũrĩa mwega na nĩ warĩkia kwĩmenya ũcoke ũmenye Ngai ũcio nũ harĩwe wona wamenya Ngai waku nũ harĩwe hĩndĩ ĩyo githĩ ndũgũkorwo nawe nĩwemenya na nĩ thoni mũno ũkorwo we wĩ mũndũ mũnene mũno bũrũri-inĩ kana wĩ mũheani wa ũhoro ũrĩa mwega kana we wĩ mũndũ wa kũhoyagĩra andũ mahone no ndwĩyũĩ atĩ iheo icio nĩcio Ngai witũ akũhete ũguo nĩ wega wĩmenye na ũmenye atĩrĩrĩ Ngai waku nũ na nũ harĩwe ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na ciugo ici tũraheo haha nĩ mũtungatĩri tũcirũmĩrĩre wega mũno na hinya Ngai witũ akũrathime mũno no namba yaku tũngĩdimandi tuge atĩrĩrĩ nĩ tũramĩenda gũkũ mĩtambo-inĩ asante sana mwĩrori wakwa harĩa hothe ũrĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 07 15 79 65 69 0715 79 65 69 na mbeo mathaa mothe ĩyo nĩyo tũhũthagĩra na Ngai wa mwe marathime amen na nĩ njugaga kaingĩ mũno kwĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũhũrĩra mũtungatĩri thimũ ũkore rĩngĩ ndanoya thimũ rĩngĩ no akorwo arĩ ũtungata-inĩ kana kĩgongona-inĩ kana arĩ o mĩhang'o-inĩ yake no angĩkora nĩ egũkũhũrĩra mbaki ũguo nĩ wega
ndokana na be oregi official ni 0715 79 65 69 na inyuĩ mũramĩhũra Ngai witũ amũrathime mũno. 0723 023 684 niyo namba ya mitambo ya nikio kĩigaga na Ngai witũ amũrathime. Amen. Amen.